haituranira ri niho tuguo ni gukorwo tugitaukanwo mikarire itu na mirerere itu na ndikuga ati ni kuri formula kana ni kuri ciuria ri uthiage na mamu wanyu augaga atia ohoro wingi but I think her conversations oge have na mundu and that is why I feel just dating to kwaria tu to ni mwago ni kwaria direct ira spark kaundu nigetha wone aya kwanyu okay mutiaga makiria twana twiri goko kuhana hega you know nigetha riri mukoro mukimenyana because I think some things ona gikorwo ndo kwaga kuhika kuo ri ni ukuhika kuo ukimenyaga niguo goikaire ukimenyaga wiri ri ni araraga twana twao turia tunini ni atumaga kimanjika fulani na muka discuss ra metha iguru kimenyaga no sizire ni okite na tumirigo tu akuanetie kuma kwao you know I did and I got a component ya dating. What should we do? I think one of the things siratuma andu makorwo matiahota kuhigukanira wega ri and I think ndarĩtio uhoro uyu last week ni uhoro wa gwikira mask na reke njuge reke iturute mask especially twakinya ni kwaria serious matters and you see marriage is a serious matter ni tondu it is a lifetime commitment uraiga nie ni ndehotha kuri mundu uyu so before you make that decision before uge yes I do reke tuhigukanire ngoro na twarie na nikio nguga ndikwenda kuga twaguo ni gwika thiini wa dating because dating ri dating ni ukoraga no ra date andu ingi okay maybe courtship wa courtship thiini wa courtship ni kuga atiriri ni da decide it is non easy ni ngoretwo na Joyce ni ngoretwo na wa maitha ni ngoretwo na Akinyi but now ni da make my decision na ni non easy rudia to settle nake and now we start courting twambia courting na non easy ri riu ni ndirabatara tuhigukanire ngoro oro ithuothe ungikorwo thiini wa families hari nyamu ciitagwo patterns. Yes, family patterns. They are family patterns. Nawe haha johoro wa family patterns. Ginya kirekaniro-ini. Yes. They are so deep They are so deep. Taru ungicoka kirekaniro-ini to no akigweta gucokie family imwe yari na pattern yari kiriari. Ni our father of faith Abraham. Ari na pattern ya thire na mbere na pattern imwe mari no in fact mari na pattern igiri turaciona. Imwe ya mbere yari atumia kwaga kugia ciana. Oh really? Yes, Sarah was not getting children. Isaac mutumia wake ona ndagiaga ciana. Ona Jacob ndagiaga ciana. All of them. That is a whole generation. Generation either tuciroka ifotanite mwina kaundu kamwe. These are the ones who had a problem. I don't want us to get there. I am just saying we have patterns. So even when you go to the word of God, unakora kuna patterns. Another pattern mari nayo Ibrahimu mena pattern magereire ya kuhenania ukahenania mutumia waku ni my sister. Abraham did that. Agithie kihenania uyu ti mutumia wakwa eno ni sister yakwa. Isaac did the same thing. Akihenania uyu ni mutumia wakwa ni sister yakwa. When it came to Jacob ndo ndahenanirie no akihenio akiruta wira miaka 7 akigutho mundu ri atariwe. No, nakeri. I am talking about patterns. Anyway, niye ndakorora mauro kumarutania moro bashwari. No wigire na Joyce ukimenya no sis. Ukimenta ko maundu ma sis re. Atanarikia akeri. Some things are more spiritual than physical. Ndore ure. Riwe oramyona na physical. Ukona Joyce na Ronzizi. Na nema ona mwire guo wiki ndu ndukihana ini. Yes. Nitwariema. No spiritually. Mundu ni mundu muhinge maitho tondu hena pattern iyo. Ona he undrado. Okay, so na even in our culture. Ni kuri family si pattern. Ukona kaundu kara gekekire kwa guka ari. Ni rathiso. Igicokagire. Na nikiona ata ukanithe ni turagwa atiriri. Tukahera kinya mehia ma maithe maitu. Tondu ringi turi haga umuthi maria mekitwo. Ekendikiria tondu gwaragia uhoro wa pattern ri na haha courtship. Yes, thini wa courtship kira kiratuma tuke courtship na turera na twarie uhoro wa maundu ma kuria turaimari ni tondu taru ukarora patterns wahota kwirwo wahota mukiaria ri mukihigukanira ri wigue mundu akwira atiriri
na gwitũ mũndũ ahikania rĩ mũtumia ndaninaga mĩaka 10 no gũkuakuaga gwitũ mũndũ ahikania mĩaka 10 no nginya mũtumia agakua wewe ũngeyũria atĩrĩrĩ niĩ what makes me special ndĩreciria niĩ ndanina mĩaka 10 ũrĩa hikio gatindaga rambacaika nĩ gĩkĩu gĩgũtũma wĩcirie wewe so special atĩ mĩaka 10 yathira we ndũgakua rĩu nĩgetha nginya ũkĩmake decision ya nĩ ũkũhikĩra mũndũ ũyũ at the back of your mind nĩ ũramenya by the way hena pattern yaha ndĩrabatara kũhũrana nayo ũkĩaria ũguo wahota kũigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ by the way gwitũ rĩ andũ arĩa othe mahikaga gwitũ rĩ matigiaga ciana ukarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ na warora ũgakora nĩ ga pattern na niĩ njugaga atĩ it's better ũkaingĩra kũndũ ũkĩmenyaga so that ona guoka shock rĩ wĩna you won't be surprised nĩ ũraikara ũkĩũraga nĩwaingĩrire ũĩ shock absorber wĩnacio nĩ tondũ nĩwaingĩrire rĩrĩ ũkĩmenyaga maũndũ maya na nĩkĩo twaguo nĩ gũkorwo tũkĩdiscuss maũndũ maya mothe tukaria ũhoro twakinya taruo ũhoro nĩ ũhoro nginya ũcio wa mbeca probably we first born I am not probably. Thank you. When you see me in the street, give me a hug. Give me a hug. It's very hard. And so, it's very hard. Character mwe ya firstborns maktaga ta aciari. Yeah, we actually deputy parents. No nida. Makoragwo ni tondu magikura makurire niwe watigagirwo ciana cianyu. Urerwo aya marore nie ni ndathie niwe wi kuu. Niwe wi nacio. Koguo magikora mundu akuraga ena ahana ta muciari koguo hindi iria nginya we wita mwanake especially mwanake ukorerwo wi last born watungana na first born riu ri na nikio turoiga maundu maya ni wega tukama discuss no kamenya ukagia na horo ucio wa kwenda gukorwo na gutaukirwo taru scenario yo ri o ni first born o ni last born ri mabehave ta ciana first born nake ri aramenya nĩ mamenya ti na oru they are used to be kurorwo as I am saying that I am a last born I also happen to be a last born na ti na nĩ rĩrĩ he andũ mũngĩrora igũrũ taru niĩ rĩ ngũheana for example na niĩ mwenyewe niĩ ngĩthoma rĩ ndigwĩciria hena mũndũ utaparticipate gĩthomo-inĩ gĩakwa gũthomithĩtie andũ othe kuma ũrĩa mũkũrũ othe nĩ ma participate tondũ nĩ niĩ kana mũciĩ ũcio koguo aciari nao marakwĩra atĩrĩrĩ nĩ twamũthomithirie mũrũ wa nyũkwa na inyuĩ rĩ mũmenye ũrĩa gũthoma nwanyita and so ũgakora rĩu hena kaũndũ last borns sorry to say sometimes especially arĩa maga gũtuĩka mature ũgakora mena kaũndũ makoragwo nako maka entitlement na nginya entitlement atĩ no nginya mũndeithie nĩ ũhĩkanirie no I expect your brother moke uguteithia ni ugimarire waruta nginya mbuĩ imagine niĩ ndĩ last born ndĩna nginya mbuĩ atĩ ndireterera yes atĩ ndireterera ũkaũteithio na uikare mũmenyagĩrĩrwo silver fork mena nĩ bandi gũkũnja mũndũ security no anyita so maũndũ maya mothe rĩ tũrabatara kũma discuss gwakinya taru nĩ ũhoro ũcio wa ũhoro wa mbeca rĩ no atuĩka nĩ ũthomithia tũiga wĩ first born koguo ciana cianyu rĩ nĩ ũracithomithia mũkaria maũndũ maya no rĩkĩu ũkamenya atĩrĩrĩ by the way ona tũkĩhikanagia nawe ũmenye niĩ kũrĩa nyumĩte twĩ ciana 8 I am the first born baba witũ na mami witũ thaa ici matirĩ wĩra koguo ciana icio ciĩ thutha nĩ niĩ cirorete na nĩ wega kuga nĩgetha rĩrĩ ũrĩa ũtekũgwĩte kũhota yes nĩgetha waigua ũngĩigua ndũkũhota wĩbange but again I need to mention ona ũgĩteithagia andũ aya othe rĩ no wega ningĩ tumenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wahikania your immediate family comes first na hĩndĩ ĩrĩa wahikania nao your immediate family now your nuclear family nĩ mũthuri waku mũtumia waku na ciana that is your immediate family thaa icio tũrĩ wahika rĩ your immediate family nĩ baba wanyu mamu wanyu na arĩa mũciaranĩirwo but the moment wahikania metha ikagarũrũkana now your immediate family ĩgakorwo nĩ atiga gũtuĩka na nĩkĩo rĩu tũmetaga extended baba wanyu agatuĩka nĩ extended ena kũu nĩ extension na kũu ũguo nwanyita so hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kaũndũ karabatara taru ũhoro wa mbeca rĩ for example mwana waku nĩ cukuru araingatwo nake mamu wa nĩ abatara veterinary you should attend first to your child nĩ tondũ mamu wanyu rĩ ena ciana ingĩ aciarĩte
koguo no acihũrĩre mamu wanyu rĩ ena andũ maciaranĩirwo nao no amahũrĩre but we mwana ũyũ waku gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩthiĩ kũrora. Haya, ngora tori horari ha relatives getha tutanauma tondu gĩtingĩ hinya tondu dynamics nĩ nyingĩ mũno mĩikarĩre mĩrerere ũrĩa tuonaga maũndũ exposure tondu hena andũ mathiĩte nja he andũ maragũrana na thũngũ thaici we are a cosmopolitan global world. Yes. Ũguo tũtingĩhota kũhinyia mothe and each case is very special but mĩikaranĩrie tondu kaingĩ nĩyo ĩroka ikaritũha tondu nĩ kũrĩ family ikũrĩte hamwe mũndũ ũgwĩtwo Liz Wibega encroachment matua magĩtuo matuagwo nĩ family ng'ima nĩ kũrĩ unity ho yonekanaga nĩ mũingĩranĩte mũno you very enmeshed he angĩ nao ni soro yuroro soro mũndũ ikara nĩ kijeshi kĩwanu kĩmangoto kĩwantam rĩu especially gũkũ matua matuagwo nĩ andũ othe nĩ kuoneka ta bureaucracy ta thirikari tondu kuma he baba tũke tũthi na there are such homes that system works because it works for them mĩikaranĩrie nĩ iraithio ũguo ĩkarehe kũmenya muno mĩikaranĩrie nĩ rehaga kũmenya no nyambe njuge hau harĩrĩ ũhoro wa andũ kwĩ family ũkoraga yoruga nĩ ta thirikari matua me hamwe na nĩ hotekekaga thĩinĩ wa family ĩyo kwĩ family cikaraga ũguo na ituaga matua mamwe nĩ tondũ nĩ ũndũ mena thaũ nĩ maiguithanĩirie kwĩ family ingĩ cinyitanaga ũguo ti atĩ nĩ tondũ nĩ mendete tondũ ũcio nĩ watho wekĩrirwo it's a must rĩu koguo ndarĩ na option no nginyeke atĩa na kũrĩ angĩ nao mũndũ eragwo rĩu mũndũ etindĩke nĩ rwanyarĩrĩ mũndũ ekete nĩ ndiakũrera mũndũ etindĩke na ciothe no njega nĩ tondũ o andũ makĩrũĩra mahotaga gũikara no thĩinĩ wa courtship harĩ handũ nduga atĩrĩrĩ in most cases in courtship dating and courtship andũ nĩ makoragwo mena mask nene mũno tondũ gĩtũmi nĩ kĩ nĩ ũndũ wa wendo rĩ you know those sparks kĩwendo kĩrĩa kũrĩ maũndũ rĩngĩ na rĩngĩ ona tikũraga ndĩrarega gũkwĩra nĩ mariganĩire tondũ Kenyaci tuona na mwĩrĩ ona ndũraririkana ũrĩa mwĩrĩ ũratindĩkwo nĩ Kenya nĩ wiri rĩ rĩu ũrugarĩ ũcio ndagĩrĩire kũririkana gwitũ andũ mahika nĩ mateagwo ngariganĩrwo nĩ gũkwĩra. And that's what I usually say marriage leave alone love. Marriage is a logical decision. Yes. It's not an emotional decision. No rĩu thĩna witũ ũkoragwo wĩrĩrĩ most marriages is cause emotional definitely decisions tondũ rĩu rĩ wĩkoraga thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ na nĩkĩo ũkoraga wona mwarĩkia gũikarania hau nĩho ndĩmenya atĩrĩrĩ kwanyu rĩ mũmĩkaga decision mwĩ family mũnyitanĩte kwanyu rĩ mũndũ akoragwo kĩviake kwanyu hau nĩho ngoka kũmenyera twaikarania no tũi thĩinĩ wa courtship nĩ ũkoraga ndĩmũhinge maitho kaũndũ na rĩngĩ ti kwenda gwakwa na kũrĩ angĩ nao in courtship angĩ meguoya nĩ kũrĩ andũ makũrire na maguoya you know those fears nĩ kũrĩ childhood traumas mũndũ maũndũ mangĩagereire na nĩ aigua ndangĩenda kũmauga ndingĩrara wardrobe ĩhingũre ndũkanjũrie nĩkĩ I can't hiyo yorata he mũndũ ekuga na toyo ndewe hora kore wardrobe rĩu rĩ o mũndũ egĩtũmi gĩake ta rĩu niĩ nona we yaku nĩyo nĩ ũrĩ phobia kuona wardrobe ing'auku niĩ ndingĩkoma ona kinya rungu wa metha itarorete kana kwĩna mũndũ kana ndiũ kana nĩ mũndũ njatha ona mũthenya niĩ ndiũ nĩkĩ ngoragwo o mũthenya kinya gĩtete na nĩ haha hatingĩganĩra mũndũ no ngũrora and that is me na ona ingĩthiĩ njikarĩguo nyone hana no nginya nyume tondũ nĩwona ũguo nĩguo hana rĩu takĩhikie mũndũ ta niĩ kinya we ũrona gũcũthĩrĩria rungu rĩ ndũkũrĩ mũndũ ikirie mũrogi ai mũtumia wa mĩthaiga no rĩu rĩ in courtship rĩ maũndũ mangĩ ndũĩ kĩrĩa ũguo oiga niĩ nĩ ndĩtũmi cia kũrĩa citũmaga njĩke atĩ thĩinĩ wa courtship andũ nĩ mekwenda kwĩmenyerera na andũ arĩa tũrahota gũtwara na andũ thabarĩ tondũ ti andũ aingĩ mahotaga gũthiĩ premarital counselling ti andũ aingĩ tũhotaga na angĩ rĩngĩ nĩ kũrĩa matoĩ bata wayo na in premarital counselling ũmenye atĩrĩrĩ ona ndakũhe maũndũ mau mothe nĩ ũndũ wa njingiri iria ci ngoro-inĩ na njingiri iria ci ngoro-inĩ na ũrĩa ũraigua tarĩ gũthioma ndĩrathioma tarĩu ingĩhĩtia ũke twĩna wiri ũhĩtie ũnjĩre atĩ he hĩndĩ wiri akainũka age kana ũmwĩre Joyce nĩ akaga kũmwarĩria kũrigwo we nonzici nĩ ũramĩa kairĩtu gakwa ũrĩa ndĩkendete he mũndũ waigaga atĩrĩrĩ premarital counselling ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo after engagement. Yes. Should be before. Should be before. Na tokorwo ni anyonaga atiriri. Korwo no kuhoteke ri. No to introduce post-marital. Post-marital ri. Yes, you should. Ekirwo riri really. Every stage to no marriage ni kire stages. Every stage na andu metikire guthie. Nigetha ugathie ukimenyaga atiri nigetha riria ngoka thutha ta miaka 5 ri. Kakwira he kwahanire. Oko ni muthuri taru maita maingĩ hĩndĩ ya courtship rĩ nona nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu athuri aingĩ mati understandaga mũtumia he hĩndĩ akoragwo atarĩ we
he hindi mutumia akoragwo tiwe ajijui ndo ene kirathi na mbere na rege maita maria mucemanagia na muiretu uyu ri mucemanagia riria mudi riria mwega mundu wacemania nake riri ateyui riria kinyo na third party kwina third party yo na riu third party na ni ma third party ni nyingi ni urabatara riri guikara na ni wega ona kono kuhoteke in courtship oka make sure kia ni muona na hindi o kwina third party nigetha ukamya mundu wa behave agate kona true colors oko ni mundu rumio ria winake in courtship ri wona mwako ni mundu rume tauni tu na wiri ri most ri ukoraga arume ri ndiu kana niguo mombetwo o mudi ciao ri mudi cingithia na muhuko uri ohana in most cases arume muhuko wa mundu rume niguo hormones ciake hormones ikoragwo muhuko koguo riu ri ni wega gacemania nake riria gwithi na riria nigetha ukamenya riria kanyamu ri to kuri arume riria mekindu ni aturiku biu onia nanu now you can imagine ndumenyerete mundu munanu uguo akunege kamundu kega twari horo wa mbeca riu tuthire riu mbeca tu mbeca-ini maundu ni maingi niko twiga ni maingi ndirenda wone mundu rumi uriria na mbeca ri ndari mundu atangiruma ndari mundu atangiariria uru na we kwanyu ndumenyerete atia ni mwikarania na mundu nyumba riria anyita mbia akoragwo haha iguru riria atari mutingo we withi kamundu kau ni kahoreru ni kega biu nao riu matari makaraga makurumaga agukuruma ona bara arutia barabara kinya makanga arumire makanga aruma andu aria stage yani ritara rikira mutu ndari mundu ena thau riu ndenda wone ni muiretu ni ingira thini wa kihiko na ingira thini wa mundu rume wa muthemba uriku mundu ria atwarithagio hormone muhuko wake niguo mwiraga uria agirie guikara riria mukenu ri ni riria na kindu muhuko riria tari na kuri ungi nake kinyo na kuri atumia mahoyagira athuri ao mage ndiu kana ni uyu tondu riria atari ri wi thayu ona ni twaragia wiri and we are ni uinukaga tene ona konde kuinuka tene ni mundu twaranagiria reke agi koguo akagura mutumia atiriri na kabatari uyu tondu wonagia guku gutikarika ni wega guthoma mundu ukanya this third party ya mbeca ri tusimanajaga atia what is your relationship with man muno which one hau ha mutumia kuhoera muthuri ne barahoya reke na guo ni gwakuri kanua kanyu ni kari hinya muingi muno na warume ni wega mamenye atiriri niki kiratuma mutumia ucio akuhoere you as a man menye atiriri ndiciria atiriri handu hoere mundu uyu indo ithire ri kama muikare thi oguo because the same energy ura tumira kuhoya ageri no ukuthira kwira ngai atiriri muthuri undu kimunjenjerie unaona tondu ariri because let me tell you and I have seen this it is happening hindi ria wahoera muthuri waku age ndugeciria tie kwage wiki onawe ri oho onawe koguo hena maundu arekaga koguo ni egutiga gwika hena ciana arihagira school fees ni ugwibanga and that is why I'm saying it is very dangerous handu ha kuhoya ihoya tariu kabongira ngai amucenjie kana mwite muikare thi mwarie mwirani atiriri no mwitire atari thina ukagira riri wiri hau no handa kuga atiriri ungikona mutumia agikinya gukinya hau ri iyo tio decision iria njega in fact ti wega tondu tukuinyirika ithuothe no ungikona mutumia akinyite hau ri wi mundu me no fatie no ona ndahoyaga ndirire undu kaneciria ati mutumia agoka gwete ahoe we no wathi we ni araguikia mahoya-ini na ringi ni akera ngai umuhe cia gutuigana tu iria ciguthira tikire gigutigara ringi ti kwenda gwake na ne njuru muno koguo ri athuri ni marabatara riri na ti athuri mundu wothe ku understand mundu uri ungi you understand athuri magarire no arahoerwo ndiwe na ti kwenda kwa riri tondu no ko riri hoera inukire na mbeca gutirairwo toro tondu ni mundu muturiku ndakora kuri na ni uwi ndio kinyo na ogacamina mundu rume barabara ndubataraga kwire na mbia mwaririe wiki kamenya na mundu ena kindu muhuko tondu ringi ni muturiku na kuri angi na ugakora riria na mbeca they are so friendly koguo na mutumia ni amuhoyagira asigie we ri mahoya maria mutumia akwe mucia hoyaga ri akuhoyagira mariku na ugithi ugo na barabara ta ugira mitino mingiri sorry to say this ni ukoraga ringi nira contribute ni andu aria muikaraga nao muci to ringi ni ndigire ndagwika kaundu riu atiuga ngore na ni hari undu mwehoyaga ngai muno ona tungikahitania tugithie toro in the morning make peace moranirie make peace marathie nginya mweri kana ona wiki kiria kiratuma njugi uguo ri make peace with mundu ucio tondu riri nonsense ta imagine atiriri tau ni tutiganire na wiri niwe muthuri wakwa ndithire ni ndamuhoera uru
na oni no ngoka gukaya ndimure muthuri wakwa ri ni aronire ni kurathi oni koguo no wahinyiririka ni ni so as much as thayo nduroneka ri thayo ni gwetho wethagwo nduri handu wigitwo te nyumba tukaukora ni gwetha ngubatara kuwetha ni turahingicanire hwai ni urokire we muturiku muno na ngoma icio ciaku ciothe gutindana na gwethayo but in the morning make peace ona nie kuria gutinda tiga we ndio na ithu no turakiumaga ndika no thithi naona kuna marasigia nao tuikarite haha ndigwecire hatiri ithuothe tuna mundu muci mwana ekora in the situation ria muhetanitie na mundu ona ndungihota ku perform wira-ini ni ugeragia tu gwikira face ya kuonia ndu wira-ini but deep down ni uiguaga gutire ikara gutire na thayo hindi ria gwi thayo ni guikarikaga andu ni third party ti ukora te mbeca ni citumaga ukoro wigu ona atumia kuri atumia magia mbia masigia riu masiga kwa sadaka na position nene gugukira wigi we wike oguo witeithie mito ya kwanyu muthuri riu ku ndari aragia inuka na muthuri inuka muthuri ni ukuhurwo which is very unfortunate na ni uru muno koguo it's good atu meuria atiriri nie kiria ndina kio kiria Ngai ahete ri ni kiria ndeithia gukorwo tunyitanirire na njira njega kana gia kundigithania na mundu uyu to indo icio the turathimitwo ni Ngai no itunyithithanie kana itutigithanie right tugethi na mbere kwa ihoro wa itemi ria mundu wa gatatu third party tondu kigo ni kia andu eri magatigithanio ni gikuo tutiari horo wa gikuo in this situation na ni kuri gikuo kiria giukaga mutikuite physically no ni mwagikuire no tutigugithie hau but arata aria muciaranirwo nao ni relatives ciana utoria tugire na ndikuri na maundu maingi ti andu no ni ma affectaga andu ta bia andu ta megwitwo religion kana dini kana kanitha wira karia na hau niho turorete especially uria ciki affectaga andu na ngamuona nyothe no twende mawoni maku haria mwena wa WhatsApp no twandikire namba itu ya WhatsApp thini wa TV yaku ndi ukumenya hau ya jitina 0791 igakirikirira no utuhurire thimu tuigue mawoni maku utuhe experience ugayane mawoni maku na ithue tondu tutiuka ha guko tugikiariria mundu gwitwo Morris ngagikuona we kuria mwena wa Muthaiga Nairobi ni kuiga ni Jawa Sabasaba an ngakuona Robert Gathuro ni urera mwena mutumia waku Purity and Waresa mundu gwitwo SK Nyuthi ona ngagikuona we kuria mwena wa Kayole Mary wa Garaiga that is great na Charles Ireri wa Shamata ona we ngagikuona ni ngatho cia mwanya muno makiria ni guthi na mbe na kunyitanira na ithue ni tukugite tiga kumenyera kwiraga andu a family maundu maku mothe megie kihiko giaku oiga mengine wanafaa wakae kujua na nikio tugire you need to wait tondu ningi ndo kirimio ta ndarama acha ukirete no ndio andu mahuragwo nginya macokire kwaria thutha mutheri riria kwehire na nikio tugire atiriri ti maundu mothe meragwo andu othe ririka omenyo kwira u ha andu othe no hena bata no na ni kuri aciari ungira they are very supportive na ndugutihia ndugutihia ngoro yao riu ri ni wega kuria atiriri no ndirera undu uyu ninge ti ugikire as uguo wiri ugire ti ugikire atiriru ninge ugikua atiriri angakua niguo ngaugira haria kaburi-ini. I saw a very sad situation ya muini wa Nigeria. You saw that waragirwo ni muthuri and let me tell you she was such a gospel singer aithaga ukaigwa ni wa ukaigwa ni na mwathani and it's so sad because she died because of gender based violence from the husband. Yes. So maundu mangine kiriga na I don't know tondu na he research dronete kiari uhoro wa kiria gitumaga andu makire and ndaiga andu tondu it could be a man it could be a woman kiria gitumaga andu makire ria mena in an abusive relationship ni research igeretie na rimwe ni tuikaga kiriga ne thina ukagira riri mundu ria abusaga uyu ni akoragwo endeirie mundu ucio gwe afiu na wanjagia kwenderio gwe na kaundu kanini ona makinyaga like this country we are abuse yes obia kihinyagiririo kahora that is what is happening to us na in most cases andu ame in abusive marriages ni aria limelight ni monanagia mariega muno no na taru kiona Joyce ukona te muhinyiri kuri ngiona ndire na thina aria we wiciragia ni ati mena thina tio mena thina ithio kwa sona turoka huku limelight ni Kenya beto me feedback. Na niguo ithio to limelight ni that is tondu ukwira u I had a friend just the other day he committed suicide and in fact he's a counselor even he's a counselor riu ndirenda wone a counselor uria ciake gakinya commit suicide ri after riu niguo twacokire kumenya kiria giathia na mbere ni tondu ona eko wi counselor kana wi muhunjia kana wi ku you are not immune to abuse itikira kwaria sagura have somebody tondu no jaye guthii kwi wiri kuringana na watoto no jaye guthii kwi muciari but ona no kore ngina counselor uciaga nake you can have a confidant and in this world you must have a confidence mundu ria tenda kuhendeto ciakwa ni ndio ikinya tondu guo thina uria wiho ithio twaheo horo nie ndi muhunjia
no nĩ cia karahe rĩu Sunday ndeto icio nĩcio ngaheana but you know what you usually say niĩ ona ũngĩthiĩ ũtangathe ciakwa kĩng'ang'ai we no as long as it, I know andũ nĩ tofauti as long as ndateithĩka rĩ as long as I have offloaded no nzizi kwĩ mũndũ thiaga kanitha na ndarĩ mũndũ ahete ndeto ciake hunjia rĩ akanjia kũrakara na kanini kinya akanjia gwĩciria no tondũ mũndũ ũcio rĩ wa mbere mũndũ mũrwaru ngoro onaga andũ othe makeri mũndũ mũrwaru ona ũngĩthiĩ na bara no nzizi tena ingĩthiĩ na bara no na nguo ĩno njĩkĩrĩte na ndĩna thĩna wa ngoro wa ndogo ehũra ati nĩ ũrarora ngũthiĩ ngĩroraga nguo yakwa nĩkĩ kaĩ ndarũku tondũ ndĩna kĩũndũ kĩna kũndĩ that's a whole different ya mental health kitambe tuwe feedback tondũ kitu ha nĩ ũndũ wa mwĩroreri ririkana no ũtwarĩrie wa mbere nĩ kũrĩa Facebook na harĩa mũthini wa WhatsApp twĩna message ĩrĩa tũngĩenda gũkorwo tũgĩthoma na no ũtwandĩkĩre na no ũtũhũrĩre thimũ tondũ twĩ haha nĩ ũndũ waku tũtiũĩ mũno makĩria no kwaria from experience ground na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ĩraiga atĩrĩrĩ hi morning nasikiza na mnaongea ukweli sometimes back nilichukua loan na tukaeka job na my wife but ikaisha and I had to pay the loan na ilini stress pesa ya matumizi ikapungua na wife tukaanza kwenda hivi na hivi mimi nikapata mtu alikuwa ananisikiza na kunipea time na akanisaidia nikalipa loan love ikianza and ikianza and still together wife alijua na tukaanza vita sasa tumefika place alienda last week na nikabaki na my 2 kids najua nilichangia ndoa kuisha but I was pushed to the end I'm so sorry about that I'm so sorry but nĩaru nĩarehe another aspect ona mũndũ tũtarĩ tũreciria rĩu the third party nĩ third party ũngĩ third party ũyũ rĩ ĩrĩa ya affect kĩhiko rĩ kwĩna thirĩ na rĩu hoka ningĩ third party ya gũteithia kũrĩha rũni but nĩauga atĩrĩrĩ ũyũ wa gatatũ nĩamũthikagĩrĩria so there's an issue of communication which happens a lot na ndikwenda tuikare ha tuge turi araika iria mwena mathina ma mbeca ona kwaranĩria nĩ mũrema you have to be very intentional that is it you have to be very intentional that is it and so rĩu mũthuri ũyũ rĩ biacara nĩ yagwa rĩ toguo rakiuga rĩ mbeca itarĩ ho nĩ koraga ni mutiranĩria mĩario ti mĩingĩ ni here and there in fact anasema hivi na hivi and then hakagĩa kamũndũ from nowhere gagoka number 1 kũrĩa mutiranĩria haha hagĩa mũndũ ũroka gakwĩra atĩrĩrĩ my dear what is it mathĩna ma mũnagwo nĩ arũme nĩkĩ kĩrakũgia rĩu ũyũ rĩ togũthikĩrĩria nĩ arĩ haroni akambia nginya gũkũ ndirikana tugire atĩrĩrĩ kĩrĩa ya mũndũrũme ĩkoragwo nĩ mũhuko so mũhuko waku no ambia gũthondekwo nĩ ũraũthondeka nĩ third party nĩ ũrakũhe nginya time ya gũthikĩrĩria wakinya mũciĩ do you see so ũgakora rĩu rĩ tũrambĩrĩrie na third party ya thirĩ twathi gwĩ third party ya mũhiki ũngĩ waingĩra nĩ tondũ nĩ araũthikĩrĩria na agakũhe mbeca and now this one is gone and I think kĩrĩa mũthuri ũyũ egũbatara nĩ ekwenda gũteithio and so you need to seek professional help first of all to and I love the fact that he has accepted that which is a very good na niĩ njugaga thĩno ucio na nĩ magũteithia ithuothe nĩ twĩkaga mahĩtia magĩrwo na makumũtherĩ nĩ banini okonja andũ mangĩaria mahĩtia mao nĩ maingĩ mũno ucio na nĩ mwega ũretĩkĩra mahĩtia nĩ aretĩkĩra na nĩ thabarĩ anjia kuhona kwanjagia na kwamba gwĩtĩkĩra tondũ ndamĩona ona nĩ na perspective ya rĩrĩ nĩguo kire rũni that's a third party na rũni ĩno yarĩ ya gũtũteithia mũciĩ ĩto yake ya biacara yao maũndũ manjia gũthiĩ na nĩ tiwe wa mbere kũgũithio nĩ rũni nĩ wega mũthuri ũmenye ũguo andũ manakomithio thĩ nĩ rũni na mbia ona rĩngĩ ona mwe twĩ haha rĩ ona bũrũri no ko twĩ ona ithuĩ tũrĩ o haha but rĩu no ona hoka rũni nake mũtumia ũrĩa wĩ nyũmba kũringa tũrĩ tũrarĩ kũringana na ũrĩa aratwĩra ithuĩ tũtiũĩ ũcio ũngĩ na tondũ ithuĩ tũteithagia ũrĩa woka ti ũrĩa ũtokĩte
nake mutumia ri ni anjia gukorwo ni manjia gukiranira na no nyende kuga moigate gutari mbeca niguo manjirie kwaga kwaraniria koguo muthingi wa mucio ucio wakitwo na mbeca does it mean muthingi no I don't think it's money. Yes, I think when there is some fluidity and when you guys are, it is easier. It is ndikwenda kuga ona ndigwiciria muthingi ucio wa Arabia. Any one of us here and ona tiga uguo riu tiga kwaraniria na muthuri we muharu nginya kwaraniria na mundu amurutiragia yake we ona kura muthira nji ukona tarakuona nduri na mbia ona stress yarakuhe kuma riria cekeri ciokire ri ni ciatureheire thina tondu ciahani uta ciatukwire tuiciragia straight in fact tigatiranji riria utari mbeca uhutaga na kinya mai manungaga nyama mai maya manungaga nyama utai wathi taoni utari kindu ukaigwa mai kinya urona ukona andu makiruta ciringi 50 ukarigwa kakuri kuoneka 50 thino ciringi 20 no ni wega ta kapuri kuyuria atiriri yes to icio cia mbeca no iriukaga every now and then no kinya kuri koragwo kuri no nginya in fact ni mabaingi ona na riri na gutiri hindi nyumba kaigania mbeca na gutiri hindi gakorwo ati ni nyingi makiria inyue muri eri taraniri imurania atiriri na ni hara tukugite horo wa finances tareke twaraniria atiriri riria kuri na riria gutariri turi handuraga maundu maitu ati tondu riu nona muthuri aragiwa atiriri ndatindikirwo ngikorwo nona naretekira onoko ni atekira ni ndahitirie ri no nona ni gutindikwo atindikirwo kuguo ri ringi na ringi ni wega as a couple tuikare thi nawe wiri tondu no nginya rimwe turi koragwo turi na rimwe tutariri turi holdaga maundu ma maitu na njira iriku riu ri ni twakua runi ino ni biashara ni yagwa ni ciarema kurihika ndaziti mini tumenane ndaziti tondu na hoda igatiriri no ukore ringi haha rauga riu nao njoke mwena wa mutumia onoko tutiui no ko muthuri riria muhuko wanjirie kugwa ithe tutikiugire haha hena muhuko wagwa mundurume ni akagate muthuri ni acenjirie attitude thiini wa nyumba mukire oka nyumba ri we mutumia okaigwa mundu aria gupushite koguo ri uka opt gukira in most cases ni ukoraga atumia ingi turiaria muno you know we are talkative no ngikona mutumia anjia gukira wili ati urakira uguo kinya wana no agakorwo uguo tu agakira ti kwenda tondu aririe agikinya muico na riu ri tondu we ni wagire mbia na woka wina marakara ri riu ni runi ruragutengeria ni utengeretio ni maundu kwina bills urabatara kuriha riu ugikinya nyumba ri already we mundu exhausted we mundu murakaru riu uria woka wanjariria ri ukona ingida opt gukira riu nie ngecira ni guthondeka ndirathondeka ri kumbe niwe ndiratindika na kuona ku uria njari ni wega mutumia othe amenyage na mundu wothe nja kuri na andu ingi muno metereire atia makometereire na ni turi ukakwari horo third party yo ya na hau iru yo yetagirira eho and it is very much ready tondu ni wega ndukumenya atiriri athuri tioneki no cio waku yes tioneki aromeni aingi no athuri gutiri oh I love that aromeni aingi no athuri gutiri na muthuri no twanyitana uthura we koguo ri gukora muthuri ta wiri oh that's deep tiingi aromeni aingi no athuri gutiri riu kwi mutumia we haria njewe ni ari arume na mundurume no ndari agia muthuri etereirio ucio waku ucio uratindika ni wetereirio ke tondu riu ni muthuri tondu ungiona muthuri ta wiri ri ena family ena ki koguo ni kuri mundu wa ndima na ni mukumuthe na ni adima ya gani mukumuthe kiega riu ri uwenda mundurume ageririe gukumutha ni aregire gukumuthika na wiri ni mukumuthe na ni nyonaga gwake ni mundu responsible ndu mundu enja onaga thiini gwi kwega no ona waingira ugacoka ukamenya riu andu mamenye nja kwina andu ingi metereire atia na to mutumia ni wega kutheria hau to atumia metagirira thuri no kona aciari ake ri ni wohire mwana wao ona andu ao ri no komendaga hari ukamurekereria eke atia to nona kiria nuclear family yake yumake riu we nawe ni watindikwo no koraga in most cases muthuri uri ngi to ni arateithagia andu ao ni mundu ucikiruga nao riu ringi riria agathie agweri agwethi nyina noe mundu ria ringi ukamunyitirira koguo at the end of the no age kurira kwi mutumia ungi akorera kwi mutumia nyina hena handu itekwendaga to lose yes tondu hena kindu arehe aiga atiriri ngiona mutumia ungi uthikagiriria wanyita uguo ri ngiciria ri
kwaya gukorwo mutumia uyu wake ri ndekumuthikiriria koguo nikio kiratuma we onaretha mundu agikara thi tu amwire atiriri ni niko na stress nikunaenda hivi na hivi but probably uyu aguo ni kwira ri arathi kumwira akamwa thie na kou tarume ari angi you see but agathi he mutumia ungi ndoka kwi Joyce ndamwira ri Joyce araikara thi agathikiriria karibu atiri Ngai Ngai kwina mutumia ungithikiriria mundu uguo ma ni gwakwa thia kuhingura kanua ni tamu akidakia you see and so gakora mundu uyu ri ni ambia kugwa magerio-ini ni tondu ona ni ekwenda ni gwenda guikara gispendaga more time na Joyce so from the word gona tukiambia ri ona dia ina meciria moru ona tugie na relationship but ndretho mundu ngikara thi nake athikiririe tondu gwakwa ndirathikiririo unaona and so that is something to agopia na hesu goda kugatiriri in terms of neiga ni etikirite ni oe uria makinyire hau kana niwe watuma well kihiko giake kigwe I also I feel like dake blame please remove self blame because as much as ngo thia githikiririo ri diratetera mutumia diratetera mutumia it takes two to tango so self blame de kumute you see I won't call it self blame kindu kiria areka ri ni ko own up. I am owning up my mistake. There is of course mutumia he handu afirire but ni ndienda kwaria mwena wa mutumia ndienda kwaria wakwa nie I own up my mistakes ni ndetikira nie ndahitirie now it takes nake mutumia oro nake I own up mistake tondu riri nigetha uyu athii gwetha mundu wa kumuthikiriria ri he ukorwo nduramuthikiriria koguo nake mutumia atiriri I own up my mistake ni ndacangire muthuri uyu wakwa kuma ni tondu nie ri ndatinda ngimukarakarĩria kanua ndiamuheaga time kumuthikiriria and all that and so I think it is not a blame self blame but it is owning up your mistake no getikira na nigetha riri mahote kurera ciana tondu ciana ici ciare they need to both parents whether they are together or not tondu even co-parenting needs a lot of healed and sane people tondu riu ona mugugi co-parent atia ko ndauthikairie kuona ngikiaraniria na most riri hau ha guthikiririo naigua kaundu iga ka guthikiririo gutire kindu kia bata ta communication thini wa muci mundu wothe no ukorwo nduri mbeca na maundu maku ni mahitanu no wainuka wina mundu uraguthikiriria ino no nyende kwariria atumia aria mena thuri ringi kuri atumia ringi akoragwo ikaraga muci you know we have housewives ni kuri ndikwariria ringi arakaria kana aria mathia biacara-ini ugakora mutumia we muci ri understandaga na guku world uri thiaga ati mundurume ni magaru cine atuite ni aguthi kuona maundu mega maundu magathi makahitana riu mundu ragire kumuthikiriria muno ni mutumia uri kundu kuriku ona aria karia women ona aria maruta biacara mundurume wothe ni endete guthikiririo na ni wega andu ku understand atiriri mundurume hindiria wa muthikiriria thikiriria tu muthikiririe and ugerie kumuteithiriria tondu hindiria agathie tariu noigwa ni aruga mutumia 2 weeks ago ni arathire owe mutumia ucio athire kuheana rugano ruhana ati to ringi mutumia ndari ara own up we mahitia make no mundurume ni own up mahitia make we mutumia ta we uri ati ni uthikagiriria muthuri wako na we muthuri ri ona we thikiriria mutumia wako tondu ona atumia no mario maundu mageragira mugathikaniria nigetha riri nigetha no ko he mundu ungi guguthikiriria na hau ri aguthikiririe tariu hindiria mundu ararera ciana ri he kaundu kamwe nyendete kuga ni ndageretie ciana ciakwa cikikura na ngona it worked ona ko ndi kwake 100% waiga wina twana twa tuiritu make a point ya gutwaraga twana tu out I always do no eneke nyamu eguteithagia na riri ona ngegathi acemania na mwanake one college ri kuria agatwarwa na twaro ni baba wao na njugire mwana wa kairitu first love yake ni baba wao mwana wa kahi first love ni mamu wao wona wajia kuruta kamwana karia gakuga gatwaraga ri riria agacemania na mutumia tocio uramuthikiriria ri ni akamenya anathikiririo koguo as much as ni aguthikiririo ne ricoka akaririkana he handu thikagiririo oko ni mwana wa kaitu kuria agatwarwo koguo gwaku nyumba wikaga atia na no wage guthikiriria mothe no na muthuri ucio ko ni athikagiririo ni mutumia wake kuringana na uria arauga ri ona ko ni aguthikiririo na hau ri no ko angiamuteithirie finances kumurihithia roni no guthie extent ri tondu arume they are very weak reke twitikanirie uguo arume ni very weak mundurume hari agwo uguo moko-ini we riu hakiri ciake cionaga we ni endu ni atio in fact mundurume abataraga gutio ti kwendwo abataraga gutio riu hindi ria thikiririo naga ni atio ni mundu uriku no igwa ukinya ni amuthikiriirie
nä amuteithia kå rä ha råni nä manjärĩria noguo må tå rä akäambia matiarä ndarä na å horo wa wendo no nä ekora moko-inä ma må ndå å ramå thikä rä ria nä amå rä hithia råni we nawe wä må ciä rä nawe ndå rä reka ikare na thayå ä tä kä ra gå thikä rä ria må thuri å cio waku o å rä a kå rä na maica maritå harä handå tugire atä rä rä nä tå ikare thä maritå ha tå rä ikaraga atä magä ra tå rä ikaraga atä tå tigako tona kå rä andå angä matiganaga nä å ndå wa mbia tondå nawe mä hango no ingä hirie må no angä nake mä hango nake ndä akä ingä hirie må no mbia nä cingä hire å guo mathaa maku maingä nä marä a ma mä hango gwetha mbia na hena thä na å mwe wa athuri aitå agä kå yå tondå athuri aitå agä kå yå nä marethå kå ma må no na nä mareka wega må no na gå cokanä rä ria indo biå which is good no na inyuä mwakå ra må kaumagara må gatiga tå kä rä a magathiä kå kå rä a megå thiä å kiri-inä å kiri-inä no nä kä tondå wetuangire å gä etha indo å hang'ä re andå arä kå å kä mahang'ä ra koguo ihinda rä a kå inå ka nduonekaga rä u rä rä a wakå ra å inå ke rä wakora kå rä a nakuo thirikari nä yakirwo ä ngä koguo thirikari ä rä a ä kå ndå ngä hota gå ikarania nayo å hana ta wä opposition na rä u ndenda imagine opposition na rä u thirikari ä rä a ä kuo nä strong må no kwanza thirikari ingä korwo ä na andå aingä rä majority kä ama kä mwe rä we wä wiki å guo ndå ngä baitia andå aya othe å guo rä koraga må thuri ena indo no aikarä te å karigwo nä kä within 1-2 years må ndå å cio nä kwega na rũgano rũrũ gakinya ha mũthuri nĩ wega half time with your family reke ũkoragwo ũkĩoneka mũciĩ na ũcarie ũrata waku na mũndũ ũrĩa mũikaraga nake ihinda rĩrĩ tondũ reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũkainũka kũrĩa ũguo rĩga atĩ ndwathikagĩrĩrio rĩu gũkorwo ũngĩ ũtathikagĩrĩrio tondũ mũtumia ũrĩa mũtumia arakũra na ũrĩa mahinda marathiĩ rĩ mũtumia athiaga agĩtuĩkaga bold tondũ wĩkaga ũguo nĩ wega it's a good thing athuri mainũkage tani ndĩ mũinũki tene mũno no nĩ tũkũbatara twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma hihi athuri amwe marehe kũinũka tene rĩu ndikwenda kwaria ũhoro wacio matainũka tene tondũ acio ũrenda kũgwetania arĩa rĩrĩ nakuo gwa kũinũka gũtirĩ tiguo rĩu nĩguo ndĩrenda tondũ arĩrĩ no ngorwo niĩ nĩ ndĩrenda kũinũka tene no ndirarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũ ndathiĩ I think it takes two to tango. Yes, and this is where now we are saying no nginya tũke at the drawing board tũrania atĩrĩrĩ how do you do this na ngĩthikĩrĩria kĩũria kĩu nĩ kĩatũma ndĩcirie maũndũ maingĩ mũno tondũ hena kaũndũ kangĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ ona mũthuri waku kana mũtumia waku angĩcheat-rĩ before you even judge him, before you judge her no mwĩkare thĩ mwambe mũranie atĩrĩrĩ by the way rĩ sasa hii tuongee kama watu wazima wakinyire atĩa ũgĩkinya hau wakinyire atĩa because now when you listen to this man nĩ gũthikĩrĩrio atathikagĩrĩrio koguo mũtumia ũyũ nĩ achangia mũthuri ũyũ eke atĩa aimenja and I am not trying to justify andũ kuma nja but nĩ tũrabatara twĩyũrie atĩrĩrĩ tarĩu ona waigua mũthuri waku nĩ aimĩte nja kana mũtumia waku nĩ aimĩte nja rĩ before you even come out here kwĩra andũ rĩ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta mũthuri rĩ ndeya gũkorwo hena role nĩ playĩte mũtumia wakwa aimenja niĩ ndĩ ta mũtumia rĩ because it is both sides niĩ ndĩ ta mũtumia rĩ ndeya gũkorwo ndĩ na role nĩ playĩte ya mũthuri wakwa gwĩka atĩa. I want to bring another angle. Haya rĩrĩa kwĩna nĩ tũkũra kĩũria kĩngĩ kwĩna moritũ rĩ how about kao nĩ athire gũthikĩrĩrio kũndũ kũngĩ that's why we always talk about therapy na nĩngora twari ũhoro wa third party metagwo arata because friends that's when they come in especially icon ya mũthuri ũgathiĩ ũka of course gũthikĩrĩrio nĩ mũtumia nĩ go different wa gũthikĩrĩrio nĩ mũthuri nĩtathuga rĩu kĩtũrana na you know I know but again was there something better rĩrĩa kwaritũ harĩ kũrĩa tũrorera these other third party rĩ can we get a positive one you get what I mean kĩatome tũthome kĩũria kĩrĩa kĩngĩ hi I have been married na nilikuwa nakaa na wazazi but bwana alikuwa job so he was coming at times kogo ni rimwe na rimwe but one day alikuja simu yake inapigwa continuously na mwanamke mwingine kumuuliza he's like ni rafiki yake but I came to realize ni ex wake so I don't know what to do makoretwo mahikanĩtie na ũyũ aikaraga na aciari no mũthuri nĩ okaga na nĩ arĩ wĩra once in a while koguo nyitĩrĩrai kĩu ũcio nĩ ex mararia na mũthuri haya I'm a firstborn married to a firstborn who we have different upbringings and backgrounds na nĩ akoretwo he has the one who been supporting
them in education okay gwiciria ni ande wao na maundu mau mangi but after settling maundu ni magicenjia tondu riu na family na andu ao matiatekire wega, they didn't take it well ginya hagikinya handu makianjia guthuthuria uria mutumia riu ikaraga muturire wake. I'm assuming this is a woman, I don't know ikinye mwisho ni ngumenya ndoya mwana ndatwara out weekend na waombe pesa kana mahoya mbeca merwo gutire ikarehe thina na ati issues ati huna pesa ajindo na bia atia na mwana waku ni aratwarwo out it gets me wondering kana uyo agakiyuria atiriri, should we not live our lives because wanafaa kusaidiwa? Thank you. Kugo it could be either or no akore mutumia ndio tunaita entitlement no akore na andu ni megubatara ngai njugio andu ni megubatara matere na kindu gitagwo entitlement. Uyu uraheana ri thitu aguo ni gukorwo ekirite mihaka na arumie ground ni gukorwo ekirite mihaka na ndathikirie ta already ni mundu wikirite mihaka tondu aigua ni aretio mbeca kaiga gutire na no uyu ni araiga ni maratwarwo out gwacenjia maundu magicenjia oguo mundu uyu ri ni ekirite mihaka othe ndetikia ni andu mekirite mihaka but aciari mena entitlement ni mwana witu ni aria marateithio, it could be aciari, it could be the other siblings. When I look at this of course it can be as you know muno ri ni aciari ya wete education koguo ni aciari tondu aciari ni responsibility ya guthomithia ciana cio tondu nio magiciarire uyu ni araciarire ciake so koguo aciari nio maroria atiriri muratwira atia mutiri na mbia turaigua ciana cia nyiro ne kana Garden City misuhaire na misuhaire ma weekend mukahuthira 10,000 hau ni tondu wa entitlement ati uyu ni mwana witu no nginya atuteithie no na thina ungi ukoragwo ho ri aciari ni wega twanjie kwira atiriri guthomithia mwana ti investment tondu thomithia mwana ucio ageteithia nikio kiratuma aciari mage na entitlement tondu ta investment ta brought ndaka no nginya ikagetiriri na ni gwetha mwana he bata ateithia aciari natia guteithia mundu uteteithagia andu let me look for it go ahead was done a witchcraft ni ego tareke ndore thira mbere Joyce ni wagirire guteithia andu anyu no kinyo korwo na limits na boundaries ni wega andu othe mamenye atiri mati ukorwo na entitlement ati no nginya njikirwo maundu mau na to nginya na ni hauta ugatiriri guthomithia mwana na kurera ti investment tondu riu urakorwo kona atiriri tondu riu ni wathomithirie mwana ri riu ona ni uguikara thi no nginya mwana ucio eke atia mwana ucio na life yake eno ni mutumia arehire mucii ucio ni responsibility yake ici ni ciana ni agia ni responsibility yake no ngemera ni maruta ni drama ni maruta fujo rebe kwenda as much as first ni Timotheo wa mbere 5:8 ina ku Timotheo ni wega riri guteithia andu anyu nigetha ningi tukana kimatige thutha muno wona warathimwo itikira kunyitirira andu anyu na ti uru no we nawe uranyitirirwo ri gutire watho andikitwo ati no nginya akunyitirire ati no nginya mundu ucio eke maundu mau mothe tori no igwa ndeciria ni mutumia urandika kuringana uria ukuhana ta ni madam urandika ati to ni aturi ciana out ri muciari ni erwo gutire mbeca kanjia kurakara first version ni tofauti ino raiga ta thoma yaku ino raiga ati but if anyone does not provide for his own and especially his own household he has denied the faith and is worse than an unbeliever. Okay inaiga mundu angiaga guteithia andu ao na makiria andu a mucii kuria oimite ni areganite na witikio na ni muru gukira mundu uria utetikitie ni ndathomera uria mbere ndira kandu ndenda wa twambe tuyurie tiri tugithoma kiugo kiu andu anyu nia kugo no gukoo ni andu aku tondu andu anyu ni njugire haha na gucokera hindi ria wahikania andu anyu ni andu aku mas itanahikania andu itu mari mami witu baba witu na atu ciana hindi ria ndahikanirie gitama gikigarukanwo na ndahika wahika na wahikania ciothe gitama gikigarukanwo ugituika atiriri riu andu akwa ni non sizi na ciana citu. Okay, that makes sense. Tucokerio wa X ucio wa maikaraga na muciari muthuri okaga githiaga muthenya mwene okathimu yari ring ni bodra tiga kurira no twende kwiyuria atiriri next I don't know what to do. Yes no tu ona de kumenya tina ihenya kwamba kumenya uhoro ucio tondu uhoro wa naigwa X ni ingira ri
nä ndenda kwä å ria atä rä x å yå rä matiganä te nä kä tondå no kohe kä ndå kä amba ohithanätie tå kä ambia he handå woigire atä rä rä atä andå manehumbä ndenda kå mä rehe atä rä rä nä akä rä x na manehumbä ra ndå nä kä kä amanyitithanätie ikaria må thuri å cio thä nä maikaragio thä rä u rä haha ti harä a hagå kana må twe he handå horo kinyaga bara nä rwagwo na mä ena mä ingä no rwe na gå turia maru hoe no nyite ngundi wä re må ndå å kå he å horo å må nyitä ire å må nyitä te macati kå rä ngä no gwethere wiri njå rä ria kä å ria kä rä kå we menya må ndå waku aragä rio atä nä getha å menye nä kä gä kä tondå could be ona rä ngä må thuri waku tuwe wethaga to kwanakorwo maå ndå ta mau nä tondå rä ngä x å rä a må tigire rä atigä te wiri å tarä na kä oneki agä coka kä ona ngagwo kwä nonci cianga nä agä ire kä oneki koguo ndarä etä kä ra na wanona x matå raga membita atå raga arå magä rä ria å guo to gä tå mi kä rä a kä ratå ma akinya ndakoragwo må ciä no rä rä akinya rä å ratinda agä kå hå rä ra thimå nä kä na ithe ndå ena må tumia å ramå hå rä ra nä kä na rä u rä må tumia å yå rä nä wega kwä å ria atä nä kä kä ratå ma thimå ä no ä hå rwo må thuri å waku rä nä ikare thä agå tarä rie akwä re må ndå å kä angä korwo true to himself ati mundu matiri handu makome nake na matu communicataga ni hari na njira irio ngihũthĩra ukirie x yuriku to njira ni nyingi ungigerera ona to ku block tondu na ndu manetwo ati ni ma block no ndu na block haha hakiri-ini koguo ndoima na hunjithia ndigukihura namba iyo kuri andu managererwo ni wega mundu othe ningi undu ungi ndiyuragia aiko mundu ni mwatiganire ri niki kiu atangikorwo hari na ciana we horo wa x we na ciana ri haria co-parenting ri ona no moragia horo wa ciana mutiaragia ndeto ici ingi iyo tutirwaga muno tondu ringi hena ciana na product ya ciana no ri u ri aiko ni x twari nake na ni twatiganire na ngiona wiri niwe mwega ri kindu kiu ndonire kiuruti ati ni gia cenjia tiga kuona tondu ndethamba wiciria ati niguo ni nguo njenjirie ingicokia iria ndari nacio ndiri o ucio but also no kuringana na kiuria kiu ri probably no akorirwo hena undu harathi tondu ari no ncizo no giko wari my ex ri ndikora gitumi kia uhurire thimu ngarega kuoya thimu yaku because you call me kuoya thimu gakuria atiriri ukwenda atia nikio kwendaga but hindi no does it mean probably ona urahura thimu kirumanagiriria uguo tondu hihi ni turanagiriria no riu muthi tondu ndina mutumia ri nikio itarakwera ni muhikanu maingi unaona ndira tutirihe tondu Utige no ni akigeria first of it needs a lot of calmness to gutini undu so bawa mundu ekuria bagakora ka gwacoka ruo ni you know tuhigere reo mundu na njira yake nguhe ndagika 30 second 30 sorry niguo turikie tukiaria uhoro wa third party tondu twaririo uhoro ucio ri reke njuge no wega njuge ati ni wega gukorwo turi na third party thiini wa ihiko citu na third party aria twaguo ni gukorwo nao nie ngumeta andu metagwo mentors ni andu we look up to ni andu aria tuaga atiriri igikorwo ndina kaundu ri no ndimuhenyukire na ndimwira kaundu gaka niko ndiragerera na andu aya tureta mentors ni kuga atiriri number 1 ni ndirarora ngona okorwo ni tekehiko gia keri ni kira nduru wega tondu ngithi gwetha mentor uturarumagia muka niki ndiu niki uguthoma kuma kuri mentor ucio koguo no nginya korwo ari mundu wina mithire miega ni mundu urarora kona uyu ni mundu ingimukofia ni tondu maundu make ni marathi wega ni ngagitwo Willy Kinyash kana Dr Love ungenda kwaniria na nie no uthi kuria njira-ini cio kinyiria Facebook Willy Kinyash na dronire ni maraire account yako ya TikTok ndiramenya kuria maranitwarire korari twotiro ndiramenya ni atia kurathi na no ni turatuirie tumenye ni atia kan tuone tukota kumirikava but YouTube Willy Kinyash Dr Love na ndikire mutarani na kambuni itagwo Couples Will Organization tukoragwo no horo wa premarital and postmarital counseling oroho ni tuheanaga services ya MCs na no tuikaga team building na hena muthuri wa kugeithia haha njira ni murata waku ni kuwi etagwo Freddy murugamiri munene wa kambuni etagwo Royal Max Motors haria Kiamburu mendagia ngari njira kugeithia muno anjira nginya ndini muthoma hamwe kanitha ikini very powerful mamulaka ni uchakoro andu Royal Max Motors ndamugeithia muno Joy tuhingira njira nguhe ni undu ri ngiuga uhoro wa third party ni wega mundu agika agietha third party to ni wa bata ni marriage
mundu ungihota guthondeka kihiko giaku ungihota guthondeka relationship yaku ni wega uhoyo taro kuma kwĩ